Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29:10 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe, tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo o na akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ehererie ũũru na nduma ya ndamathia ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio moko-inĩ ma andũ aku. Ithuĩ twahoya ũtũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya ũtũiguĩrĩre tha mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra. Twahoya ũtũiguĩrĩre tha mũgocere-inĩ witũ ona ũrĩa tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrutanĩre-inĩ witũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku. Twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaitha na mũrĩithi mwega, twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaitha na mwene ũhoti, no nĩ tũkũhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe. Tũigĩrĩria maroho marĩa mothe mangĩkorwo kuo marĩ ma ndamathia, ma hinya na maroho ma Caitani marĩa moimaga kusimu. Ũthamaki ũrĩa ũthamakaga wĩhithĩte na ũrĩa ũthamakaga ũkĩonekaga, wothe nĩ twaũkararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Araika ndamathi arĩa matũmagwo kuma kusimu, ohia maũndũ arĩa mohaga na arĩa morotaga, twĩtigithũkanĩtie na inyuĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaitha na mũrĩithi ũrĩ tha. Ĩtĩkĩria igũrũ rĩrĩ rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie, nĩ tondũ ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo gũtũhe, ũrĩa tũgũkwĩra nĩguo gũtũthikĩrĩria, ũrĩa tũgũkwarĩria nĩ tũkwaranĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twambararia moko maitũ na igũrũ twagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Twarutũrũra roho wothe wa nduma, twarutũrũra roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa mwĩtĩo nĩ twaũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩwe twĩhokeire. Ithuĩ nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokeire, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Ndingĩtoria na ndingĩhota ũtarĩ hamwe na niĩ. Ndingĩhota Ngai na ndingĩmenya ũtandaũrĩire. Ndingĩhota gũthiĩ ũtũtwaranĩte hamwe na niĩ. Ndingĩhota kũigua ũtahehereire na ũtangũthũkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu itũ ĩrĩa ĩrokire tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngamahitha na ngamaneana moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Jehova na ngamambararia na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra. Ithuĩ twanathura na tũkorota no manakorwo tio. We nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra. We nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo ũthurĩte na ũkamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie nao. Ndahingũrithia njĩra ciao ciothe mũrĩithi ũrĩ tha. Mĩkĩre na mĩonere yao ya maũndũ ĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũthambie na ũtũtherie. Tũthambie na ũtũtherie mũrĩithi ũrĩ tha. Tũthambie na ũtũtherie mwene ũhoti. Tũthambie na ũtũtherie mwene hinya. Tũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu. Ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũkinyanĩrĩtie ithimi. Ũtũthuraga ona mawonje maitũ na mawathe maitũ. No rekaga tũgakinyanĩria ithimi ũtungata-inĩ waku. Tũgakararia mĩhianano yothe, tũgakararia wara wothe wa ndaimono, tũgakararia hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrũotĩo na ũrũokumio Mwathani, ũrũotĩo na ũrũoneneha mũno Mũrungu ũrĩ tha, ũrũombarario mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana. Maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Moigaga gũthera gũthera nĩwe Jesu, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũmbĩ ciao cigĩtwo magũrũ-inĩ maku, thũmbĩ ciao irutĩtwo mĩtwe-inĩ yao, ũguo tũgĩru na kũtũgĩra nĩ macigaga thĩ magũrũ-inĩ maku. Ona ithuĩ ũnene witũ, ona ithuĩ ngumo itũ, nĩ twamĩiga thĩ kĩgongona-inĩ, na twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe ũgũthamaka. Ti marĩtwa manene megũthamaka, ti marĩtwa marĩ hinya megũthamaka, no nĩwe ũgũthamaka. We ũtoranagia, we ũhotanaga, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya i muoyo. Ona ithuĩ nĩ twaruta ngumo itũ, twamĩiga magũrũ-inĩ maku, twaiga kũmenyeka gwitũ magũrũ-inĩ maku, twakwĩnyihĩria Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno. We nĩwe Ngai mwene tha, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. O ũguo ciũmbe ici wagarũrĩire rwĩmbo, ona ithuĩ tũgarũrĩre rwĩmbo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũnyitithanie ũtungata ũyũ na wa matu-inĩ, tuge ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, tuge ti itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti itherũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, mwene thayũ, mwene hinya, mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Jesu nĩ mũrĩithi waku, nĩ mũrĩithi wakwa na nĩ atũmenyereire na agatũhotanĩra na agatũhonokia. Reke tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndeiga moko-inĩ maku Ngai. Ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndirikane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũririkane kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhotanĩre maruo-inĩ, tũhotanĩre mathĩna-inĩ, tũhotanĩre mathirĩ-inĩ, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ, Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ, mũrĩithi mwega. Jesu we kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ Mwathani ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Na nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai na tũũnenehie mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tondũ thakame yaku nĩĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jiire, Wĩ Ngai, nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ririkana Ngai wakwa Mwathani wakwa, Ũririkane wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩwe ũtwaranaga naguo na nĩwe ũũrutaga. Twĩ harĩ we Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Na igeranio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ingĩ itionekaga na ingĩ nĩ cionekaga. Kĩgeranio no ũgerio kĩgeranio gĩtaroneka, na ũgerie na ũgerio kĩgeranio kĩngĩ kĩroneka. Nĩ kũrĩ igeranio iria andũ moĩ na kũrĩ igeranio iria andũ matoĩ. Iria ũĩ nĩwe wĩ wiki ũgeragĩra thĩinĩ wacio, ũgeragĩra ruo-inĩ, ũgeragĩra thĩna-inĩ, ũkagerera maithori-inĩ, tondũ we nowe ũĩ kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Kĩa ruo, kĩa maithori, gĩa kĩeha, no icio igeranio ciothe Ngai witũ nĩ ahotanaga. Ona kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ Ngai witũ no ahotanaga. Na kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ mũno kĩrĩ ruo rũu rũrĩaga o mwene ũrĩa ũragerio, rũrĩaga o ũrĩa ũĩ ena kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũteithie tondũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana gũtekũmakania nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ maramenya kana nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ mataramenya. Nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩ ruo mũno kana nĩ kĩgeranio kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo wee nĩwe ũĩ, wee nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waruo, nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waguo, no andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ sawa, andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ mwega mũno, na andũ magĩkũrora ũguo makoragwo matwaranĩte nawe mũno. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 36, twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga kenda, ga kanana, Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarĩkĩtie Jeremia 35 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 36, na nĩ wega tũgatwaranaga hamwe nĩgetha tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 36 na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Akĩĩrwo andĩke maũndũ marĩa Ngai aamwarĩirie kuuma hĩndĩ ya Mũthamaki Josia, na Jeremia nake agĩetha mũndũ wake wa hakuhĩ mũno wetagwo Baruk, na etha mũndũ wa hakuhĩ mũno nake wetagwo Baruk, akĩmwĩra athiĩ ethe gĩkũnjo na andĩke maũndũ marĩa mothe ekũigua makiuma kanua-inĩ ka Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Nake mũrũ wa ithe witũ Baruk wa Neria agĩathwo nĩ Jeremia athome ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova na amĩthomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ waririkana, na hau nĩho tũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũ concentrate na ũrĩa ũreka, Na nĩ wega kũmenyerera mũno mũno mũno, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa tũrutĩte, harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte, na harĩa tũrorete. Tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩ twatigĩrĩire nĩ athoma ũhoro ũcio, na agĩathĩka ta ũrĩa eathĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na arĩkia gũthoma ũrĩa aathĩtwo nĩ Jeremia arĩ kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, nĩ maũndũ marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia, nĩ maũndũ marĩa aathĩtwo nĩ Jehova akerũo andĩke, akĩmenya mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nake mũno, na mũndũ ũrĩa mwandĩki mũno, na mũndũ ũrĩa mũigua maũndũ mũno na ũrĩa mwathĩki mũno, Na ũrĩa ũtariganagĩrũo nĩ ũrĩa areka, na ũrĩa ũtariganagĩrũo nĩ ũrĩa erũo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk wa Neria. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ twatigĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩrĩra andũ. Na nĩ ndũthagĩrĩria ngona Jeremia Nĩendagwo nĩ Ngai arũthĩrĩrie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa akoretwo e namo, kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa guothe Ngai amũgeretie. Na ngĩcoka ngĩũria kĩũria na ngĩcokerio nĩ andũ maigana ũna, no andũ atatũ tu macokirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, na nĩmacokirie o ũrĩa kwagĩrĩire, na kĩũria kĩu gĩgĩkinyanĩra O ta ũrĩa kĩagĩrĩire. Andũ atatũ tu thĩinĩ wa andũ igana rĩ kĩndũ no-o maahĩtũkire kĩgeranio gĩa kũũrio kĩũria na magacokia. Mwathani amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũrathime na amũtũũrie na amũige wega-inĩ wake. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũrainĩ ga kenda na tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ta thikĩrĩria ũigue Jeremia 36 kamũrainĩ ga kenda. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki wa Juda, aakorirũo athamakĩte, o mweri wa kenda-rĩ, andũ othe kũu Jerusalemu, Mwathani arogoocwo, o na andũ arĩa angĩ othe moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Maũndũ maya mothe maarĩkia gũthomwo nĩ Baruk, marĩa moimĩte kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai, mũnabii mũnene wa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki ũyũ wa Juda, na akorirwo athamakĩte o mweri-inĩ wa kenda. Na Maandĩko maroiga andũ a kũu othe Jerusalemu, o na andũ arĩa angĩ moimĩte matũũra ma Juda, magĩcemania kana makĩũngana. Na mongana-rĩ, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩtwanongana na tũkagĩa na gĩtaarĩrio kĩa ndeto gĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, na tũkagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Kwĩ na mũndũ wĩho wandirikanirie ũhoro wa Covenant Prayers na akĩnjĩra kuma hĩndĩ ĩyo ya Covenant Prayers Ngai witũ nĩ amũgarũrĩire mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mahoya twanahoya na makarikomendwo nĩ andũ na magateithia magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ andũ ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua tondũ twanekora mahoya-inĩ matarĩ na ũhinga. Twanekora mahoya-inĩ mena wendo mũingĩ. Twanekora mahoya-inĩ mena ũhotani mũingĩ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, andũ aya a Juda makĩhunjanĩria na makĩrana nĩ ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ta rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩra na tuoiga tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ndũkoragwo arĩ ũhoro wa itherũ, kana rĩrĩa twanĩrĩra tuoiga, kana rĩrĩa ndanĩrĩra ndoiga twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya nĩ tondũ wa kũhoera ũndũ mũna na mũna. Last week, rekei ndĩmwĩre, mahoya marĩa tũrakoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa spiritual death na premature death, Nĩ ngoretwo na andũ makoretwo magereire ruo-inĩ, andũ makoretwo magereire thĩna-inĩ, andũ acio makahonokio nĩ thakame ya Gatũrũme, na angĩ magacokia mĩkwa ĩrĩa manakua makiumagara. He mũtumia wandutĩire mũkwa, akĩnjĩra mũkwa ũyũ nditigaga, no rĩu ndoka kũũtiga gũkũ kanitha. Tondũ nĩ agereire ruo-inĩ, no ti ruo rũngĩtũma mũndũ erute muoyo. No Caitani nĩ ahenagia mũndũ agakuonia ũbatiĩ nĩ kwĩita, ũbatiĩ nĩ kwĩruta muoyo tondũ nĩ ũgerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno kĩagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ thayũ wagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria kwagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Na athuri na atumia ũkona mũndũ acũngĩrĩria meciria ma kwĩgera ngero kana ma kwĩruta muoyo. Roho ũngĩkorwo wanagĩa na roho wa gwĩciria atĩ no wĩgere ngero wĩ mũrũ wa mũragani, ũbatiĩ nĩ gũteng'era kĩgongona-inĩ wĩre Ngai agũthambie na agũtherie na akwehererie roho ũcio tondũ ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Roho wa kwĩyũraga ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ Caitani direct harĩ mũndũ. Na sana sana nĩ roho ũhithũkagĩra mũndũ akagĩa na depression kwa ihinda inyinyi na ũgakoraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto mũndũ ũcio nĩ eyũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai nĩ akoretwo akĩruta wĩra mahoya-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya, Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene na Ngai nĩ akoretwo agĩcokia mahoya. No niĩ nĩ ngenaga tondũ tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya. Tũhoyaga Ngai ũiguaga. Tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria. Tũhoyaga Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Tũhoyaga Ngai wĩkaga maũndũ manene. Tũhoyaga Ngai ũthikagĩrĩria gũkaya na gũcaya kwa andũ ake. Ũguo, ihoya rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ rĩkĩte maũndũ manene mũno. Nĩ rĩrutĩte wĩra mũnene mũno na mahoya marĩa tũhoete me ngwatanĩro. Maũndũ mangĩ ona nĩ kwaga njagaga gũtinda ngiuga kana ngĩaria. Nĩ tũtũnganĩte na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno mũno kũrĩa Njetha-inĩ. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ. Nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ. Na ngagĩa na ihinda rĩa kwenda ngoro ĩno yakwa yende gũkua ruo rwaku. Na nĩ njagaga gwĩtigĩra andũ, tondũ Ngai nĩ akoragwo ũndũ-inĩ ũcio. Na mĩtungatĩre nĩ tofauti. Niĩ nĩ nyendaga kũhe mũndũ ihinda rĩake kũmũthikĩrĩria ndagĩka ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarĩra, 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 ruo rũu rũgathiĩ rũgĩthiraga, na nĩ part ya deliverance. Na tondũ niĩ ndĩ wa deliverance, Ngai nĩ andeithĩtie mĩena-inĩ ĩyo mũno, nĩkĩo ngĩaga na time ya gũthikĩrĩria mũndũ. Ũthĩnjĩri kana ũthĩnji nĩ mũritũ. Ũgĩgathĩnja ngoro ya mũndũ ũmĩrutanie mũkiha ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũcoke ũmĩcokanie ũrĩa yuma, nĩ wĩra mũritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ aingĩ nĩ maregera ngero nĩ tondũ wa kwaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũndũ magathinĩkanio, nĩ tondũ wa kwaga kwamũkĩrwo. Woka Njetha-inĩ nĩ ũkũngora wakorwo ũkĩte kuona Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ ũkũnyona. Na gũtirĩ appointment, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka acokithio tiga rĩngĩ ũkire ndĩ na ihenya ngwĩre ĩhĩ. Na nĩ njĩraga mũndũ, niĩ ndĩ handũ ngũthiaga. Na tondũ ndĩ handũ ngũthiaga, ndikwenda gũgũtungata na ihenya, na andũ arĩa mokaga kuo nĩ aira. Rĩu reke tũgĩe na gĩathĩ nawe. Tũgĩe na gĩathĩ, ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ndĩ harĩa mũrango-inĩ. Ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ngĩkĩraga iratũ na thogithi tondũ nĩ ndĩrathiĩ. Tũrĩkanagĩra na mũndũ wega, ngamwĩra nĩ ngũgũthikĩrĩria, no nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ndĩna handũ ngũguthũkaga. Nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ũrĩithi wĩ ruo na mwene kĩoneki e thĩna. Rekei ndĩmwĩre. Mwene kĩoneki aheaga wĩra andũ arĩa mathomeire mawĩra macio, no tio makoragwo marĩ ene kĩoneki. Jakubu, o na arĩ we warĩ mũrathime, tiwe warĩ mwene mbũri. Mbũri ciarĩ cia Labani, e mwega kana e mũũru, mbũri ciarĩ cia Labani. Bwana asifiwe sana. Labani ona e mũrũrũ, ona e mũthũku, nĩwe wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũgeni. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoro ĩno ngamĩarĩria ngamĩra ihinda nĩ ikinyu rĩakwa rĩa kumagara, he handũ ngũthiaga na woka wĩ mũcerere kana nĩ ũkinyire tene, no reke tũgĩe gĩathĩ nawe mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũngĩ. Na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wanjĩra, tondũ nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩrio wega, nĩ ũkũbatara kũiguo wega, na nĩ ũkũbatara gũtarwo wega. Na ndikwenda gũgũtara na ihenya, ndikwenda gũgũteng'eria. Bwana asifiwe sana. Ti gũkĩga, nĩ ruo rwa ũthĩnjĩri, nĩ ruo rwa ũrĩithi, tondũ mwene kĩoneki nĩwe wĩ ruo rwa rũũru rũrĩa etĩirwo, rwa wĩra ũrĩa etĩirwo, kana wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ, ũmenyerere. Rũũru rũrũ wanengereirio nĩ Ngai ũrĩithie, rũmenyerere. Tondũ ihinda, ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai egocithie na Ngai eyonanie. Ũguo nĩ wega we ũkaga na tũkarĩkanĩra inũka. Ti rĩmwe ndanacokithia andũ na andũ haha nĩ aira. Ngamwĩra inũka ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngũgũtungata na ihenya. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Ngũgũtungata na haraka. Ngũkũhe ũhoro wa matũhũhũ na ndikwenda. Ndikwenda ngorio thakame yaku. Reke tũgĩe gĩathĩ nawe. Na ũkona mũndũ ũcio ngoro yake nĩ yaiganĩra. Ũkona ngoro ĩyo nĩ yakena. Ngoro ĩyo nĩ yacanjamũka. Mwathani arogocwo. Na mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ agoka ngamwĩra nĩwona rĩu ta ndĩ na ihenya, aca ndũrĩ na ihenya, ndirĩ handũ ndĩrathiĩ, nĩwe ngwetagĩrĩra. Okorwo nĩ kũrĩranĩra tũrĩranĩre, nĩ kwaranĩria twaranĩrie, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma na mũrango ũcio atahotanĩte. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma hau agathiĩ gũtorio. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma hau egũkuĩte ndawa cia kũnyua eyũrage kana mĩkwa ya kwĩita akaga kũmĩte ona akaga gũikia ndawa icio kĩoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marabatara mũndũ megũthikĩrĩria. Wona ngĩgũthikĩrĩria kana ngĩthikĩrĩria mũndũ ti gũkĩga kana kũrita, nĩ mwĩto na mwambĩrĩria wa wĩra. Mwathani arogocwo. No mũkorwo mũrĩ majakubu ma mĩthemba mĩingĩ, no ririkanai Isiraeli no akomaga kwa Labani. Ririkanai mũndũ ũgwĩtwo Jakubu One mama we mũru, mbũri ciarĩ ciake cia kwambĩrĩria rũgendo. Ũguo andũ aya makĩnyitana, andũ aya magĩcokanĩrĩra, makĩrana rekei tũngane nĩgetha tũgĩe na mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩgetha tũgĩe na mahoya Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ waigua nĩ mweri wa kenda, andũ aya Juda na Jerusalemu makĩũngana makĩhunjanĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩũngana makĩhunjanĩria. Kĩhunjio kĩarĩ rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Rekei twĩhinge irio twĩ mbere ya Jehova. Tũrĩrĩre Jehova Ngai witũ. Tũthaithanĩrĩre Jeho, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ na athamaki aitũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ riboti ĩrĩ yoka ĩkangora ya gũtorio. Nĩngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ arathimĩte na indo iria manerirĩria. Nĩhoire nyũmba nyingĩ mũno mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩhoire mĩgũnda mĩingĩ mũno na ngamĩamũra mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩnyonete Ngai, nĩndathimĩte ngari nyingĩ. Ngai nĩekĩte ũndũ. Ta rekei ndĩmwĩre, tũngĩtũngana-rĩ, tũrĩ nyũmba ya Theophilus-rĩ, twĩhinge kũrĩa na kũnyua-rĩ, Tuuge tũrehinga kũrĩa na kũnyua, tuongana twarie kiugo kĩa Jehova na tũrũgame mbere ya Jehova, tũrute magongona maitũ na ngatho, kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe-rĩ, Ngai witũ no atũigue. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte-rĩ, Ngai witũ no atũigue. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa maratũgĩtĩra hinya-rĩ, Ngai witũ no atũigue. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ Ngai witũ no atũigue na atũthikĩrĩrie. Ngai witũ no atũigue na eke maũndũ manene. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũtunyane kĩndũ. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũbutithie mũndũ wĩra-inĩ wake. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha wambithie mũndũ. Mwathani arogocwo. No ta rekei tũngane, tũtũngane, twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũranjũririe kĩũria na aranyandĩkĩra audio, na nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa Ngai ahete a kũnyitĩrĩra ngoro ĩno, na andũ a kũnyitĩrĩra ngoro ĩno Ngai amũrathime. Aranjũririe kĩũria kĩhũthũ mũno. Bishop ũngĩenda atĩa? Ũngĩenda hoere ũndũ ũrĩkũ? Ndĩramũria Ngai agũteithĩtie atĩa? Ngai andeithĩtie ũna na ũna na ũna. Ngareherwo kĩoneki gĩkĩ na kĩroto na ngarota iroto igĩrĩ na ngagĩa na thamiri ĩ muoyo. Ndĩramwa maũndũ macio woiga hoera marĩ matatũ. Andũ moimĩranĩtie ngoro nĩ mathiaga rũgendo rwa ũtungata ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithagia makamenya na mũndũ ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku. No aingĩra kĩgongona-inĩ nĩ mũkengu. Mũndũ ũcio ti mũkenu. Mũndũ ũcio ena ruo. Mũndũ ũcio ena thĩna. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ena kĩeha. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ũkamenya raini ĩrĩa ũkũirigĩra wĩra wa Ngai nayo. Andũ aya Juda makiuga, rekei tũngane na tũhunjanĩrie, tũrũgame mbere ya Jehova twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Tondũ nĩ maiguire mohoro marĩa mathomirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk kuma kanua-inĩ ka Jeremia na harĩa andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ ngurubu inyitanĩte cia mahoya irĩ mabũrũri ma na nja, ngurubu itarĩ ũhinga. Ngurubu itarĩ hau nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, me hau nĩ tondũ wa kũnganithio nĩ Ngai, gũcokanĩrio nĩ Jehova nĩ tondũ wa wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũreka nĩ tondũ wa Ngai, menya nĩ ũkũrĩhwo. Menya nĩ ũkũrĩhwo. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda aakorirũo athamakĩte, o mweri wa kenda-rĩ, andũ othe, andũ othe a kũu Jerusalemu, o na andũ arĩa angĩ othe arĩa moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũthome raini ya ikũmi ũigue. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku aagĩthomire mohoro ma Jeremia. Ĩ macio maarĩ ibuku-inĩ rĩu, arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Shafani, mwandĩki-marũa, karĩa kaarĩ o kũu nja ya na igũrũ, itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano, kũu nyũmba ya Jehova, nao andũ othe makĩĩiguĩra agĩthoma. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makoragwo metereire kwĩna ũndũ rĩngĩ bũrũri-inĩ, andũ nĩ makoragwo rĩngĩ metereire riboti ya mũthamaki, magakorwo metereire riboti ya mũnene wa bũrũri, magakorwo metereire riboti ya cibũ kana ya andũ arĩa magĩtongoragia matũra. Andũ aya nĩ metagĩrĩra riboti ĩno ĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk. Na othe magĩtonya thĩinĩ wa kanyũmba kau, na nĩ kanyũmba karĩ na kũu nja ya na igũrũ, ũguo na staircase ciarĩ na nja wambate igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ngoria Mwaura nĩwe architect, nĩwe ũngĩtwĩra rĩu hau wega. Na andũ othe makĩiguĩra mohoro macio magĩthomwo. Ĩ nĩ ũraririkana nĩ mohoro marĩkũ? Nĩ ũraririkana nĩ ũhoro ũrĩkũ Baruk arathomera andũ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa mũrũ wa Ithe witũ andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ Jehoiakimu-rĩ, ririkana Ngai nĩoimĩrĩire Jeremia hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ Ngai watũma maũndũ maya mekĩke na macoke na thutha. Nĩwe watũma mũndũ ũgwĩtwo Baruku andĩke marũa maya kuuma kanua-inĩ ka Jeremia nĩgetha Jeremia aririkane maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie namo. Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo-rĩ, nĩ ũririkanaga? Nĩ mahingĩte maũndũ maya? Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo-rĩ, nĩ makinyanĩire? He mũtumia ũmwe wakenirie ngoro ĩno yakwa mũno, wa kuma Gĩthũrai 44. Akĩnjĩra ndoka ngwĩre, kĩrathimo kĩrĩa ũtũrathimaga nakĩo nĩ gĩkinyaga. Maũndũ marĩa ũtwĩragĩra niĩ nĩ ndĩmonete na maitho. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire nĩ ikinyanĩire. Mahoya maitũ Ngai nĩ amacoketie. Niĩ okorwo he mahoya Ngai acoketie mwena wakwa, nĩ kũigua andũ makĩruta ũira ũrĩa Ngai ekĩte, ũrĩa Ngai amarathimĩte na nyũmba, ũrĩa Ngai amarathimĩte na mĩgũnda, ũrĩa andũ mahonetio, na ũrĩa andũ mekĩirwo maũndũ manene. Ngamenya nĩ ngũtorania na ũira wa tũnua twa andũ aya. Nĩ ngũtorania na ũira wa kanua gakwa. Andũ arĩa mambithirie Mwathani mũtharaba igũrũ, ririkana onao no mahoneirie andũ ao. Ririkana onao no maringĩirwo ciama. No no manĩrĩire mũno, mwambei mũtĩ igũrũ, mwambei mũtĩ igũrũ. Na andũ aya nĩ marĩ na thĩna tondũ nginya mambũraga kanitha mabati maharũrũkie mũndũ kũrĩa kĩgongona-inĩ ahonio. Na matiagitĩrire Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ mũndũ. Ruta wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ Ngai. Ruta wĩra nĩgetha ũhotani wonekane kuma kũrĩ Ngai. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ mũndũ. Ruta wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno. Na rĩkorwo nĩmĩ citũ ciaiyũrĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, na rĩkorwo meciria maitũ matiga gwĩciranĩria ũru, ngoro citũ na rĩkorwo ciatiga gũthugundanĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũririkana nĩ kũrĩ gĩtiribũ andũ moka marĩ aritũ mũno. Na gĩtiribũ kĩu nakĩo nĩ ta gĩthengu. Rĩu nĩ gĩtiribũ ningĩ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho. Gĩtiribũ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho. Na nĩ kũrĩ njĩraga nĩ wega gũkwĩra. Ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mũritũ, wĩ mũtumia wĩ mũritũ, ti gũtungatwo ũtatungatagwo, nĩ ũtungatagwo. No nĩ ngũheaga ihinda amba ũthiĩ ũhurũke, na gũtirĩ ũndũ ũgũkũhambenera mũru, wambe ũthiĩ ũ relax. Twambe tũrere mwana ũcio wĩ nda, arerwo wega, amenyererwo wega, ũtarĩ na stress cia ũndũ. Wohoka ũgoka, igongona rĩu ũkwĩriragĩria nĩ ũkarutĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ maũnyitĩte na njĩra nditũ mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndiagĩire andũ ikũmi na ngacokithia, tũtingĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩu. Bata ũcio waku tondũ wĩ mũritũ nĩ wa kwĩhingĩrwo kũrĩa na kũnyua. Ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, reke ndũgame mwanya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri. No wee amba ũthiĩ ũhurũke, wambe ũrĩkie rũgendo rũrũ. Na wona warĩkia, ũgoka. Nĩgetha tũkinye makinya marĩa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũhũthũ. Andũ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanagĩra ũtungata-inĩ ti gĩthũri ona ti mwĩtĩo, nĩ kũrĩkanĩra. Nĩ tuongana ĩ tũgwĩka atĩa? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndigũgũtungata. Na ti kuga ndirĩ na ũtungata waku, na ti kuga tũtikũhoya, no ũndũ ũrĩa ũrenda rĩ, wĩ mũritũ, amba ũinũke mũciĩ. Tũkahoya mahoya ma ũgitĩri, Ngai agakũgitĩra. Nĩ kũrĩ atumia ta ana kana atatũ manjĩrire maiguire maũkwo nĩ ũhoro ũcio, na nĩ maiguaga nda ciao ta ingiuma nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ mohokete nĩguo ĩ rũgendo nĩ rũrathirire ĩ rũrakĩhanaga atĩa? Andũ kuongana nĩ gũcira maciraga nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũgũthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ ahiũ nĩ ũgwĩkwo deliverance hau no gatengemanio hau wĩ mũritũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ wĩra gũkĩra arĩa angĩ. Na rĩu ndũngĩkĩũria mũndũ experience yake ĩrĩa enayo. Bwana asifiwe sana. Twatũngana ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũgũcira atĩa? Ngai witũ nĩ Ngai. Twatũngana nawe rĩ, tũkwaria atĩa? Tuongana nawe rĩ, tũgũcira atĩa? Tũgũcira atĩrĩrĩ, ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũhote kũrũgama mbere ya Jehova. Andũ aya makĩhunjanĩria na makĩrana, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrũgama mbere ya Jehova. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwanĩrĩra, tũhunjanĩrie, tũcemanie, tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova. Na tũgĩtũngana rĩa kerĩ nawe, Bwana asifiwe sana, ũgũkorwo wĩna hinya mwerũ, ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũrenda na nĩ atĩa ũreciria. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra nĩ watũmire ndĩcirie mũno, wanjĩra nyambe thiĩ njoke, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yakena na nĩ yahũmũka. Na ũkĩnjĩra twĩ na ũhoti wa maũndũ maingĩ mũno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ngoretwo na rũgendo rwega rwĩna thayũ wa Ngai. No rĩu ona ngĩũka, ndĩroka ngĩmenyaga nĩ twarĩ kĩrĩko. No rũgendo rũu nĩ wahũthĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ warĩ na nda ya gatatũ, nda nĩ ya gatatũ, na icio ingĩ igĩrĩ nĩ kuma cioimĩte na ndarĩ mwana. Na nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ mathainũrũ ndakanamũciare na ndakanamũtue. Atĩ na gũgĩkamenyeka nĩ mwana wa kairĩtu wĩ nda. Gakoima gatakinyĩtie mĩeri 6, rĩu okĩte na mĩeri 4. Ngĩmwĩra reke ngwĩre tondũ ona gaka nĩ kairĩtu, nĩ ndakagarũra rĩtwa. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, ũyũ ti nyũkwa, ũyũ ti mathainirũ, ũcio ũtarenda gũciarwo tigana nake. Ũkwenda tũmũtue rĩtwa rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Araciarire kairĩtu thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo kũroigwo ũguo. Akĩmera ĩhĩ, ũyũ tiwe, maĩ mata, ũyũ tiwe. Tondũ kĩgongona kĩna hinya. We nĩ woigire ndũgaciarwo. We nĩ woigire ndũgatuo. Bwana asifiwe sana. Tũkarĩkanĩra na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria mbara ĩno rĩ, tũkũmĩrũa ũũ. Tũkongana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũgacira, tũkarĩkanĩra ũndũ mũhũthũ. Ĩ nĩaregire gũtuo ĩ, ĩ na rĩu niĩ nĩ kũmaka ndĩramaka tondũ ndorete gũkinyia ningĩ mĩeri 6 harĩa ciana anga ciumagĩra anga mĩeri 4. Rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, ngĩmwĩra ĩtanakinya tondũ ti kinyu na nĩwakinya kĩgongona-inĩ rĩ, nĩndagarũra. Ũyũ mwana ndegwĩtwo ũguo. Mũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ. Na niĩ ndĩmũbatithie harĩ o nda. Na ndĩmwathĩrĩrie gũtũũra muoyo. Airu ake mamũragia atĩrĩrĩ, nĩguo aranjĩraga, nĩ atĩa wekire? Tondũ ithuĩ no kwamenyeka nda nĩ ya kairĩtu nĩ kuma yumaga. Na we nĩ atĩa wekire? Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo gĩgĩthikĩrĩria mĩario ũrĩa warĩkanĩra na mũrĩithi na ũrĩa warĩkanĩra na mũthĩnjĩri Ngai. Thiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na kũrĩ o makararagia na kũrĩ metĩkagia mũno. Na agũkararia nĩ waingĩ, ndũkone ta agũkararia tarĩ wanyinyi. No rĩrĩa kuoma, mũndũ agoka akururĩtie kawara ageciria ndũraririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ werĩtwo nake agĩthiĩ kuohoka, mũndũ wothe kũu agĩthiĩ kuohoka, agatiga aruga ngima ya nyama ya nyeni, agatwarĩra mathainũ. Ĩyo nayo no ndaimono ya mũtu wa gĩthĩi, no ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ andũ monganaga nĩgetha marie, marĩkanĩre, mahunjanĩrie, nĩgetha mahote kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩ athoma maũndũ maya, na nĩ makinyanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na andũ othe nĩ macemania, na nĩ meiguĩra agĩthoma maũndũ macio, rũgendo nĩ rwahũtha. Wakĩamba waigua ũrĩa Ngai ekaga. Wakĩamba waigua ũhotani wa Mwathani. Wakĩamba waigua hinya na ũtorania wa Ngai. Githĩ ndwaigua? Ũguo kagĩa na courage ya gũikara thĩ na andũ arĩa mũnganĩte nao nĩgetha mũcire nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku agĩthomire mohoro ma Jeremia macio maarĩ ibuku-inĩ rĩu. Arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Shafani, mwandĩki-marũa, ũguo aamathomeire wabici, kĩrĩa karĩa kaarĩ o kũu nja ya na igũrũ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano kĩa nyũmba ya Jehova, nao andũ othe makĩĩiguagĩra Makĩĩiguĩra agĩthoma. Reke tũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mikaia mũrũ wa Gemaria wa Shafani aiguire mohoro macio me ibuku rĩu ma ma ndũmĩrĩri ciothe cia Jehova, 12 agĩikũrũka agĩthiĩ nyũmba ya mũthamaki, agĩtonya kanyũmba ka mwandĩki wake wa marũa. Na rĩrĩ, agĩgĩkora anene othe monganĩte magaikara kuo, na nĩo Elishama ũrĩa mwandĩki-marũa wa Delaia wa Shemaia, na Elinathani wa Akibori, na Gemaria wa Shafani. Na Zedekia wa Hanania, o na anene arĩa angĩ othe. 13 Nake Mikaia agĩkĩmahe ũhoro ũcio wothe aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku aathomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩĩiguagĩra. Ũyũ nake nĩwakĩona rĩu nake no mũndũ ũngĩ wagĩkinyia riboti. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 14. Tondũ ũcio anene acio othe makĩrekia Jehudi mũrũ wa Nethania wa Shelemia wa Kushi harĩ Baruku, makiuga atĩrĩ, Ta oya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, o rĩu wathomeire andũ, ũcoke ũũke. Tondũ ũcio Baruku wa Neria akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, agĩthiĩ kũrĩ o. Rĩu marenda kũmwĩra atĩa Mwathani na nĩguo andũ mameye ũiru? Rĩu hihi nĩ riboti ĩrĩkũ andũ aya marenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Baruku? Na tondũ he kamũndũ gakinyia riboti haha-rĩ, ngwĩciria nĩ tũrĩa tũthikagĩrĩria ũguo, gakĩigua ũrĩa kũrathomwo, gakĩigua ũrĩa kũrerwo, hĩ, gagĩteng'era. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Kamũndũ gaka gagĩtwo Mikaia rĩ, gagĩtwara riboti. Mikaia agĩtwara riboti. Njiguire atĩrĩrĩ, kũrĩa gũgĩthomwo maũndũ, ta reke tuge nĩ riboti njega kana njũru tondũ tũtigĩthomete tũkaigua ndĩrenda tũthome nawe. Mekugaga atĩrĩrĩ, na nĩ arũme, arũme nĩo me njukũ. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? Nĩ ũrĩ wamenya ona Bibilia-inĩ arũme nĩo me rũgano? Nĩa makinyagĩria athamaki ũhoro? Nĩa makinyagĩria anabii ũhoro? Nĩ waiguire mũtumia ona ũmwe wakinyĩria Ayubu rũgano rwa mbura ya Ngai? No mũhahĩ wa arũme nĩ mũhonoku. Amen. Ke hau njarĩrĩrie athuri. Bibilia-inĩ athuri aingĩ nĩo makinyagia riboti. Ta rora andũ ta Gehazi, githĩ ndakĩrĩ o mũndũrũme? Ta rora andũ ta Gadi, ta rora andũ ta Obadia. Mwathani arogocwo. Rĩu nake kamũthuri gaka gegwĩtwo Mikaia gakĩigua. Ũyũ mũthuri akĩigua na akĩnyita. Na nĩũĩ athuri a Njuko nao no mathiaga macemete ũũ ta ũcio waku. Akĩenda kũigua ũrĩa mũrerana na mamu wanyu. Na nĩ kũrĩ tũmũndũ tũtũraga ndirica-inĩ tũthikagĩrĩria. Nĩ tũtũ Mikaia ũyũ. Haiya-ĩ. Ũyũ Mikaia ta mũkururĩre. Agĩkĩmahe ũhoro wothe ũcio aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩĩiguagĩra. Ũyũ Mikaia. Nĩ kũrĩ andũ ũkĩaria na thimũ aikaraga ndirica-inĩ. Agathĩnĩka athikĩrĩrie igũ ũrĩa mũroiga. Nĩ kũrĩ andũ marekondaga nginya thimũ ici tondũ mũndũ nĩ endaga information. Ĩĩ agagũ track agũthikagĩrĩrie tondũ andũ nĩ maremirwo kũrĩithia ngoro ciao marĩithagia andũ. Na ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ no ngĩturaki ciothe nginya iria itarĩ ndĩra register shida ni yako. Rĩu ti rũgano. Mikaia agĩthiĩ akĩigua ũhoro agĩthikĩrĩria na nĩ kũrĩ andũ matahĩtagia raini ona ĩmwe ũrĩa wothe maiguire noguo mekuga mwathani arogocwo Ũrĩa wothe maiguire noguo mekuuga, na nĩũgwĩtĩkania na niĩ, o nawe njukũ iria wakinyirie, nduongereire kana ũkĩrutaruta, wakinyirie exactly ũrĩa njukũ ihana. Bwana asifiwe sana. Onawe wanekora hatĩka-inĩ Ũrũgamĩte mũrango-inĩ tondũ kũu nĩ kũhatĩkwo. Nĩ ngwaria na mũini wĩho ongerere kĩbungo kĩ hau rwĩmbo-inĩ. Gũthikĩrĩria ndeto ciene nĩ gũterebwo. Bwana asifiwe sana. Gũtangĩka nĩ ndeto ciene nĩ gũterebwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Suleiman thĩinĩ wa Thimo 17 oigĩte mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Andũ matũraga manyitĩte igui matũ tondũ andũ nĩ menogagia na ngũĩ cia kũngĩ. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ-rĩ, nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui kĩ matũ. Rĩu we nĩwe ũĩ kana nĩ kĩgui ũnyitaga matũ. Ũkĩenda kũmenya ngũĩ ciaku ikinyĩte ha, mbara ciaku ikinyĩte ha. Eh? Ti marekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, Ngai arokuohora. Ngai witũ arokuohora. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ ũthiaga gũthikĩrĩria nduka-inĩ kana handũ-inĩ ha mũndũ atĩ makahinga rĩ. Mũtumia ũcio nĩ araingatirwo nĩ mũthuri. Mũthuri ũcio nĩ araingatire mũtumia alafu and then ti kwenda no gũterebwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩigua rũgano ruothe rũgĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku, na akĩigua maũndũ marĩa mothe Baruku andĩkĩte, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ataiguire na atanyitire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũmenya. Na ũkoraga mũndũ arakũhũrĩra thimũ agakũria ũhoro wa mũndũ fulani, ũgeciria nĩ kũmwenda, na nĩ gũterebwo amenye kaũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩu niĩ kũrĩ andũ mokaga makandehera ndeto cia pastors akwa. Na ngathikĩrĩria ngamera ũcio nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Ah, tigana nake. Ndiremetwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aya Mikaia nĩ aingĩ mũno. Na nĩ ta watheri me bũrũri-inĩ, me makanitha-inĩ, me mĩciĩ-inĩ. Nake Mikaia agĩkĩmahe ũhoro ũcio wothe aaiguĩte, hĩndĩ ĩrĩa Baruku aathomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩĩiguagĩra. Ta thikĩrĩria ũigue. Tondũ ũcio anene acio othe makĩrekia Jehudi mũrũ wa Nethania, wa Shelemia, wa Kushi, harĩ Baruku, makiuga atĩrĩ, Ta oya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, o rĩu wathomeire andũ, ũcoke ũũke. Na ũũke narua, Baruku, nĩ kwahĩtana hihi. Mwathani arogoocwo. Tondũ ũcio Baruku wa Neria akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, agĩthiĩ kũrĩ o. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Rĩu ta ikara thĩ, ũthome o na ithuĩ tũkĩĩiguagĩra. Ũthome tũkĩĩiguagĩra. Tondũ ũcio Baruku agĩkĩmathomera maũndũ macio o makĩĩiguagĩra. Githĩ riboti to yagĩkinya? Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maarĩkia kũigua ũhoro ũcio wothe, magĩcũthanĩrĩria, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ guoya. Na makĩĩra Baruku atĩrĩ, Ti-itherũ no mũhaka tũhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe. Mwathani arogoocwo. Haha nĩ ndĩrenda kwamba gũtua cira hanini harĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mikaia, no nĩ ngũtua nĩ ngũkwĩra. Ke tũcire ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria raini ya 17. Nao makĩũria Baruku atĩrĩ, Rĩu-rĩ, ta twĩre, mohoro macio mothe moimĩte, moimĩte kanua gake-rĩ, Wamandĩkire atĩa? Ta rekei ndĩmũrie. Nũ wathitangwo haha? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩngwenda twaranĩrie tũcokanĩrie. Nĩ Baruku wathitangwo-ĩ, kana nĩ Jeremia? Nũ wathitangwo? Tondũ natuo elder aya marenda atĩrĩrĩ, kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa Baruku andĩkire maũndũ macio. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ arũgamĩte haha, Ngai ũkĩnjarĩria hĩndĩ ĩna, nake Baruku wakwa no kwandĩka arandĩka. Ũkĩngereria kũrĩ Pashuri, ũkĩnjĩra njarie ũhoro wa mĩaka 70. Na menye mũndũ akĩhunjia rĩ, ndũngĩhota gũkorwo rĩngĩ ũkĩandĩka maũndũ mothe. Na ũngĩandĩka rĩ, ndũngĩ concentrate na gũthikĩrĩria. Ta twĩre atĩrĩrĩ, we Baruku, tondũ nĩ twaigua maũndũ macio na nĩ matũmakia mũno rĩ, na nĩ matũguoyohia mũno rĩ, wamandĩkire atĩa we? Twaciĩtaga atĩa thukuru? Mwarimũ akagweta kiugo kĩandĩkaga distinctions. Sijui tirikanaga ndũĩ thukuru twakiumĩte o tene. Nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ. Mũndũ warĩ na mangũ nginya mangũ na gaturumo na koma Baruku ndatigaga. Nake mũndũ ũcio akĩũria Jesu atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Baruku akĩambĩrĩria gũcirithio na akĩũrio kĩũria, maũndũ maya wamandĩkire atĩa? How? Mũndũ nĩ kũhunjia arahunjia na wandĩka maũndũ mothe, gũtirĩ kaũndũ watigĩrĩra. Harĩa he full stop, hena full stop. Harĩa hena koma, wekĩra koma. Harĩa hena kĩgũthũko, nĩ wĩkĩrire kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue nake mũrũ wa ithe witũ ũrĩa egũcokia. Kamũraini ka 18. Nake Baruku akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Nĩ kũhe aaheire ũhoro ũcio wothe na kanua gake, na niĩ ngĩkĩwandĩka na wino ibuku-inĩ rĩrĩ. Akĩwandĩka na rangi ibuku-inĩ rĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue 19. Nao anene acio magĩkĩĩra Baruku atĩrĩ, Thiĩ ũkehithe, wee mwene, o na Jeremia, no mũtikamenyithie harĩa mũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩi mwĩhithe Na mũtikamenyithanie harĩa mũrĩ, mũtikemenyithie harĩa mũrĩ, mũtikeyonanie. Mũheani wa ũhoro na mwandĩki, umai mũthiĩ mwĩhithe, na mũtikemenyithie harĩa mũrĩ. Mũtikanĩrĩre muge twĩ hana, tondũ ũhoro ũcio nginya wa mwandĩki nĩ wamamakirie. Andũ aya tondũ marorete gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na marorete gũthiĩ kwaria na mũthamaki, Bwana asifiwe sana, makoiga atĩrĩrĩ raini ya 20, Ngai witũ nĩ Ngai, na ndinona ta mũnjokeirie kĩũria gĩakwa. Ĩĩ dictations, ĩĩ nĩguo nĩguo twaciĩtaga, nĩcio ici ciahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk. Nĩwona rĩu ũkĩ deal na andũ aya nĩ andũ a Ngai. Ngai amũrathime. Nĩ twakoragwo nacio thukuru, mwarimũ akaria ũkandĩka ũkandĩka ũkandĩka. Nao magĩtonya he mũthamaki o kũu nyũmba yake na thĩinĩ, harĩa aaikaraga, no maakorirũo maigĩte ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kanyũmba ka Elishama, mwandĩki-marũa, na makĩhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe akĩwĩiguagĩra. Ĩ ũyũ nĩ ũhoro ũrĩkũ? Mwathani arogoocwo. Tondũ ũcio mũthamaki akĩrekia Jehudi agĩĩre ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, nake akĩrĩoya, akĩrĩruta kũu kanyũmba kau ka Elishama ũcio mwandĩki-marũa, nake Jehudi agĩgĩthomera mũthamaki mohoro macio. O nao anene othe makĩmeiguĩra marũgamĩte hau he mũthamaki. Hĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire. Rĩu Jehudi nake athoma ithenya-inĩ rĩao. Jehudi athoma ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 22, Na rĩrĩ, mũthamaki nĩ gũikara aikarĩte nyũmba yake ĩrĩa aikaraga kĩmera kĩa heho. Hĩĩ! Tondũ kwarĩ mweri wa kenda. Mhm. Nakuo kwarĩ mwaki wakanaga riiko-inĩ hau mbere yake. Mhm. Okay. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jehudi aathoma icigo ithatũ kana inya-rĩ, mũthamaki agĩcitemenga na kahiũ gake ka raũ, agĩcikia mwaki-inĩ ũcio hau riiko-inĩ. Ũguo nĩguo eka. Okay. O nginya ibuku rĩu rĩothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ũcio hau riiko-inĩ. Ũyũ nake mũthamaki. Nĩ akararia watho wa Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ-rĩ, athamaki nĩ matinangĩtie kiugo kĩa Ngai. Ona ihinda rĩrĩ-rĩ, kanitha wa Ngai nĩ mũtinangie na kahiũ na ũgaikio riko. Gĩkũnjo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk. Maandĩko marĩa meho thĩinĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arie. Na acoke amandĩke gĩkũnjo-inĩ, nake agĩetha Baruku nĩgetha amandĩke. Na rũgano rũrũ nĩ rwaraiha, na nĩ rwakũra na nĩ rwaneneha. Nĩ waigua ũrĩa tuoka. Na rĩu twakinya handũ, njukũ nĩ ciakinyio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikaia, ta ũrĩa nawe wanakinyia njukũ. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, wakinyia njukũ-rĩ, ũhoro ũcio wa tharara wekire atĩa? Tondũ nĩwakinyirie na nĩwerire andũ-rĩ, kĩrĩa gĩathũkire wekire atĩa? Nĩkĩ kĩa, nĩkĩ gĩakwagĩrĩire? Nĩwagĩrĩirwo nĩ mahinda? Nĩwonaga tarĩ gwĩkũra wekũrire? Roho ũyũ wa Mikaia wĩ kuo na wĩ na andũ aingĩ. Nĩo marakinyia riboti ya ũrĩa maũndũ mandĩkĩtwo na ũrĩa mahana na ũrĩa mathomeirwo andũ. Na kanua gaka gake nĩ gatũma nginya mũndũ ũgwĩtwo Baruku etio gĩkũnjo kĩu nĩ elders. Nake atwara, na gakorwo ge thĩinĩ wa kanyũmba ka mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Elisama mwandĩki-marũa. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jehudi nake nĩoya nĩathoma gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Mũthamaki nĩathikĩrĩria, nĩaigua, akĩruta kahiũ gake, na kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩguo maandĩko maroiga. Kahiũ gaka ngwĩciria nĩko athuri magĩkuaga ga gũkĩrĩa nyama. Agĩgati, agĩtinangia gĩkũnjo kĩu, agĩgĩikia mwaki-inĩ ũcio. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tũtue cira, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mikaia ateithĩka nakĩ? Mũkinyia wa njukũ ũrĩa gũthomirwo ateithĩka nakĩ? Mũheani wa ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ateithĩka nakĩ? Mũiganĩrĩri kĩgenyo ateithĩka nakĩ? Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndeto ingĩ nĩ ũkwaria wateithĩka nakĩ? Na na githĩ nduona andũ aya nĩ merire mũndũ ũgwĩtwo Baruku maigua maũndũ marĩa mandĩkĩtwo, maũndũ marĩa mathomerwo, mwĩhithei Na mũtikae kwĩyonithania, mũtikae kwĩmenyithania kũrĩa mũrĩ, we Baruku na Jeremia, tondũ rũgano rũrũ no nginya rũkinyĩre mũthamaki. Na nĩ tũĩ mũthamaki harĩ ũrĩa egũtua cira. No atue cira na njĩra ya ũũgĩ, no atue cira na njĩra ya ũrimũ na ũkĩgu mũtheri, na no atue cira na njĩra ya kwĩyenda na kwenda mbeca. Macira manatuo nĩ ũthamaki kana nĩ athamaki nĩ tondũ wa kwĩyenda. Macira manatuo Gũkĩendekithio ũtunywo mũgũnda waku, gũkĩendekithio ũtunywo indo ciaku, ũgatuo na bĩba yao. Andũ aya makĩmeera, Nĩtwaigua, Jeremia, o na Baruku nĩtwaigua ũhoro ũcio, no mwĩhithei. Mwambe mũthenge gũkũ, na mũtikae kwĩmenyithania na kũrĩa mũrĩ. Kwĩ ihinda rĩa kwĩrwo wĩhithe, na ũkehitha. Kwĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩĩra wĩhithe, na ũkehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta njĩrai ariũ na arĩ ithe witũ, Mikaia ũyũ rĩ ateithĩka nakĩ? Tondũ maũndũ marĩa mothe akinyirie riboti eh, mathomwo nĩ akinyirie rĩ, na nĩ magĩcinwo na mwaki rĩ, Mikaia wateithĩka nakĩ? Ĩwe Mikaia waku nũ? Nũ ũgũthitangaga? O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ Mikaia wake ũrĩa ũkinyagia riboti. Na atwaraga riboti akoiga nĩ ndĩraiguire akĩaria na ndĩraiguire na maya makwa. Na ndĩramuona na maya makwa merĩ maya marĩraga. Nĩwona maya marĩraga? Maya nĩ marakuonire ũguo. Riboti ĩyo rĩ, wateithĩka nakĩ? Tondũ nĩ yatinangio na kahiũ ka hũa-rĩ, na nĩ gatinangio na nĩ yaikio mwaki-inĩ-rĩ, mũthamaki ndanenda kũmĩigua-rĩ, yateithĩka nakĩ? Wateithĩka nakĩ we Mikaia? Wateithĩka nakĩ? Tondũ nĩ ũrerirĩria kũbutithia mũndũ ũcio wĩra ũcio mũrutaga nake-rĩ, ũgũteithĩka nakĩ? Mũcara waku nĩ ũkuoywo wongererwo harĩ ũcio? Tondũ we supervisor nĩ ũrahatĩrĩria andũ, ũkahatĩrĩria andũ, ũkahatĩrĩria andũ, na no gatĩ kanini ũhetwo. Ĩ ũngĩkĩheo ga cibũ wa itũũra? Ĩĩ, wateithĩka nakĩ? We Mikaia wateithĩka nakĩ? Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ o nginya ibuku rĩu rĩothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ũcio hau riko. Ta reke tũthome raini ya 24. Bwana asifiwe sana. Nao matiigana gwĩtigĩra, o na kana magĩtembũranga nguo ciao o ene, o na kana mũthamaki, o na kana mũndũ o na ũmwe wa ndungata ciake iria ciaiguire mohoro macio mothe. O na ningĩ atĩrĩ, Elinathani na Delaia wa Gemaria nĩmathaithĩte mũthamaki atĩ ndagacine ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, no rĩrĩ, ndaigana kũmaigua. Andũ aya nĩmageretie kwaria na mũthamaki, Elinathani nĩageretie gũthaitha mũthamaki atĩ ndakae gũcina ibuku rĩu. Mũthamaki witũ twagũthaitha ndũkae gũcina ibuku rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matetigagĩra na nĩ kũrĩ andũ matendaga kwendwo. Elinathani na Delaia na Gemaria nĩ maathaithĩte mũthamaki atĩ ndagacine ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, no rĩrĩ, ndaigana kũmaigua. Raini ya 26, Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki, na Seraia wa Azirieli, na Shelemia wa Abideeli, manyite Baruku ũcio mwandĩki-marũa, na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩaamahithire. Ugai Ameni. Jehova arokũhitha. Thigari ici igĩtũmwo, Abideli, Azirieli, Shelemaia, Haleluya. Mũthamaki agĩtũmana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Jeremia nĩ ndũmĩrĩri yake ekũrekagĩrĩria? Mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩ ũhoro wake ekwandĩkaga? No mũkinyia wa ũhoro, nĩgetha maũndũ mathahe, ateithĩka nakĩ? Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũkĩreke tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ yakinyĩrĩra Jeremia erirwo atĩa. Na nĩ Jehova wamahithire. Haha ũmenye matiathire mabichoni. Nĩ ũrĩ wamenya kũhithwo nĩ Ngai nĩ atĩa? Ũtũnganaga na thũ ciaku Ngai agakũgarũra. Na ũkona mũndũ akũrorete ũgeciria nĩ arakũmenya na we nĩ ũramũmenya, nĩ ũramenya ũcio, ũcio, ũcio nĩ Jerameli. Ona kĩhana o rĩtwa rĩu rĩake. Gĩkĩ nĩ kĩjerameli gĩkĩ. Nĩ nĩgĩoka gwetha. No gĩtiranyona. Mũkahĩtũkana. Jehova angĩkũhitha ta ũrĩa ahithire Jeremia, ndũrĩagaga gũthiĩ ndũnyũ. No wakinya ndũnyũ ĩyo kũrĩ andũ ũkagarũrwo, tondũ nĩ Ngai. Ndũrĩaga gũthiĩ thibitarĩ, ona waneana rĩtwa rĩaku, andũ na kaĩ marĩtwa nĩ maheananaga ĩ, ũyũ exactly aretwo ta mũndũ ũrĩa tũretha. Tondũ nĩ Jehova ũkũhithĩte. Jehova ndũrabatara gwĩkĩra mask te kana buibui. Na ndũrabatara gwĩka maũndũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩ Ngai ũtũhithaga. Kwĩ Ngai ũhithaga andũ ake. Kwĩ Ngai ũhithaga andũ ake. Githĩ ndwaigua? Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki. Gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩrĩa ngwĩciria kĩarũgamĩrĩire thigari cia kũu iria njũru. Na Seraia wa Asirieli, na Selamia wa Abideli. Ona tũrĩtwa tũtũ we ũngĩrora nĩ ũrona nĩ tũrĩtwa twa thigari. Aya nĩ anene a borithi. Aya nĩ nĩ AP, aya nĩ nĩ FFU. Fanya fujo uone. Baruku jaribu, fanya fujo uone. Nĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩa mũthamaki kĩretwo Jerameeli. Nĩkĩo kĩarũgamĩrĩire fanya fujo uone. Bwana asifiwe sana. Makĩĩrwo manyite Baruku ũcio mwandĩki-marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩamahithire. Ngai arokũhitha ũguo ahithire mũnabii Jeremia. Ngai ũrohitha ũguo wahithire mũnabii Jeremia. Njiguĩrĩra tha na ũhithe. Kĩbamĩrĩ-inĩ hitha. Na kũu nja hitha, ũtungata-inĩ hitha, ta ũguo wahithire Jeremia. Ngai witũ arokũhitha. Ngai witũ aroreka ndũkona ndũkonwo. Arĩa nĩ kwĩra merire Jeremia mwĩhithei, wĩhithe mwĩna Baruku waku na mũtikae kwĩmenyithania kũrĩa mũrĩ. Tondũ nĩ mamenyaga itua rĩa mũthamaki rĩgũkorwo atĩa, tondũ nĩ mamũĩ. Bwana asifiwe sana. Naho haha nĩ Jehova wamahithire. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ Jehova wamahithire. O nawe ũhithwo nĩ Ngai. Jerameeli agĩgwetha. O nawe ũhithwo nĩ Ngai. Selaia wa Asirieli na Selamia wa Abideeli. Magĩgwetha. Nĩ nduka cigana ici? Inya. Magĩgwetha kona ĩno na ĩno na ĩno na ĩno ĩngĩ matigũkuona. Jehova arokũhitha. Ngai wakwa ũrohitha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arohitha. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi. Ngai witũ amũririkane mũno. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana wa mbere 3:7 ĩkuga atĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ wĩna indo cia gũkũ thĩ na akona mũrũ wa ithe athĩnĩte, akarega kũmũiguĩra tha, ũcio rĩ, agĩtũire endete Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũnyitanĩra na ciana cia mĩtaani nĩcio street children kana street families mũthenya wa Jumamothi tarĩki 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Kũgerera mũtaratara ũyũ wa gũteithĩrĩria ciana ti kũheana irio tu no nĩ gũtetera ũgarũrũku wa mũbango wa gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩ Jumamothi ĩno kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center. Mũrĩ anyite ũgeni. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29:10 ĩkuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni twahoya kũhithwo nĩwe tũingĩrie hema-inĩ ĩno ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ. Nja-inĩ ya hema nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Mwathani gwathanika hotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio, ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na Merire mehia narua Ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre horagia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio Nĩ mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka hihi nĩngakorwo.